conglomerate mwe hamwe na andu mucokanirira mukambiriria ati kugocaga na kuhoya tondu uramenya wahota kugwatio daimono ndakwira ono ucio ringi urakuhunjiria ri you never know hata gugwikira daimono hata ukone mundu anauma gukwagathia kabururi-ini kangi ageka maundu here and there and then he comes back na ndio maundu macio mekuo yeah ini there yes tukirehaga andu ana magatoya horo there maundu mekuo ona to utwari urehaga hau mekuo andu mataragia ru makoragwo no kumahorerire chini ya maji no mundu akwiraigua ato arahitwo no arahitwo Jehovah Lord tichigwa gogito ngeitagwo riu niki urauga we niki urauga mimi nikejikare mwana wa Jesu uria we no mumenye kwanja witikire kumumenya we wika ndihika uge na personal relationship na ngai tiga nendo enge ari ya godi interdomi etawo tiga nayo yo tiga nayo we mumenye tondu riu kindu kia mbere ni kwamba kumenya kana hihi ona mutungatiri ucio waku ucio uragutungata kana utungata ucio wake ni utungata wa ngai uria uturaga muoyo kana ni ngai ciake cia jago kana ngai cia bari tata ukorwo nicio oh god na ogawa ekero daimono atari kyo kwina managi by the way serious no the church is becoming a circus it is becoming a circus wa dai wa tari ni kama waikera matu by the way is very serious ni era keje ndane na ngai wakwa tuaranirie nake to ni ajiguaga ibwirute kuhoya kwihoera gwithomera Biblia exactly mama ngiri mage tigana mo odramenya hinyo cio no wao njira mundu atiriri ora nikata doriti angimuria atiriri in the Bible Musa aima kihinga-ini kiria kiaheaga mwakire ni atumirwo agitumo kwa mundu etagwo Firauni akirwo thie riu it is time wele Firauni ni ndenda ciana ciakwa ciike atia ithie riu release them na keke muri atiriri ndakinya hau what am I going to do na keke mwira nona muti ucio nyitete ucio niguo horo wothe yes oringithie Musa akimwira akirwo ni ngai wewe ona wathi urekie muti ucio muti ucio wike atia ugebara ti otire bara mena Firauni riria urekirie uguo muti ucio watuikire nyoka Firauni akira akimwira aboyo muti waku aya agitana agitarogia mahinda macio maragore kiundu giki na na ori mokari makigwithia miti yao na miti yagituika nyoka wanyita aya miti yagituika nyoka yatuika nyoka ri no ri fortunately ni ati muti nyoka ya mundu gwitwo Musa ni amerithie tunyoka twari tu aya ngi ngiraga ngori atiriri ekiuria ndiuragia kiega muno ndiuragia hinya wa andu acio ri ahindi ori na ne mari na tunyoka tunini ri wale wa utoti wa ngai na mari na atumia ri na ne maciaraga ciana ri hinya ucio wa ciana icio kana hinya wa andu acio na githĩ ndwatonyire thĩinĩ wa ciana icio so it means their fathers kana maithe arogia cio mari okuo na andu aithitu they are still here and that was in the Bible. It is biblical. Yes. Manita. My God. They are still here with us. So ndunginjira ati gutire hinya wa rogi. Gutire hinya wa ugiragwo ni andu amwe magatonga. Aya moka na mekuonjo yao marekie ri. Yatuikire tunyoka onao. Koguo yao yari ithito ti hinya wa Ngai. Ti hinya wa Ngai. Ti hinya wa Ngai. Rwanyita. Okay. Maundu mama turaga guo muigerera muthuri wa muthemba ucio ko hande hinya wa tunyoka. We uri agara hathuru wa utitu menya gore guthiaga thiru wa thiri. A lot is happening, my friend. A lot is happening. Let me tell you. Guy. Yes. Siana so to let me tell you. The spirit is there. All the plagues iria Musa arehire ihinda riu they were able to do them. Yes. Ginya gutuma iria kiria njoigie igire ciura they did all that. Kiria giatumire ciana cia Israeli irekererio ni hindi iria Ngai onie ni tubicanire na andu aya muno mena ngai ciao ni tubicanire muno na ciena tuhinya akira Musa riu eka uguo ira ciana cia Israeli ithinje kaburi mekire mirango yao thakame yo
ĩcorwo rũri nĩgetha mũraika wakwa agĩũka rĩ nyũmba ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩ njore rĩ akanina acio ĩrĩa njore akamatiga na hau nĩho mwana wa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni oragĩirwo and he had to let the children go of the Israelites go. Wow. Manyita. Ngiraga ngeuria atiriri angikorwo thĩ ĩno nĩ kũrĩ rũciaro rwa Ibrahimu rĩ. Yes. Kwĩna rũciaro rwa Jakubu rĩ, kwĩna Isaka rĩ, kwĩna njiarwa cia mũndũ wetagwo Nuhu rĩ, cirĩ o kuo rĩ. Arogia ya hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ o kuo me Benin na Nigeria nĩkuo mahinya macio mahĩragwo na mekuo. My goodness. They are there. Koguo rona mundu aikĩtie guoko mũhuko uguo mũthuri na ngathĩti na nĩ gĩthitũkĩkirĩte hau mende mararia mena connection hĩndĩ ĩyo raini ona ũngĩmoria ndaraigua tondũ me raini kai kũigwĩre tha we usicheze na mambo nĩgũo ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩa na kĩndũ kĩu gĩtagwo tondũ thĩinĩ wa ndini ici nyingĩ ũrona rĩ the brainwash and the cult. Yes. You tell me. Uria atiriri ni Ngai ũrĩkũ ũcio wa mana mũtora muoyo watoheire mwana wake aciarwo na acoke abo mũtharabainĩ ũngĩenda andũ matuĩke brainwash gĩthemba kĩu. Agũtirĩ atĩ mũtikarie nginya mũkue. Thiũrehe indo ciaku. Thiwendie mũgũnda. Ikĩra makonia angeka. Amendirwo nĩ your sister. No giragia wone wĩra. Kwanyu ndĩrona ndaimono. Tũmũkũ tũhaikie. Kwanyu naona nderu. Una ibilisi na muona kwe. Abulizo. Ataikio. Tamaka. Na huko ebuli. Patungati wanyitito. Eko na guthie kuruta ndaimono. Ndaithito. Athia gucimba ithito. Tanyita. Riu ri tore ingiukwira kwanyu. Kuria kibibiri. Kwina ithito. Riu ri tondu gutia kiriri. Mwamenya nyitirwo agĩcihanda ũtukũ. Nĩgetha arĩhie. Anyitirwo agĩcihanda ũtukũ. Hatarĩ kĩo Ngai aratũnina. Rĩu rĩ. Na maũndũ ũrarigwo maũndũ nĩ tarĩ mũthiro wa thĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tũkĩruga mwaka wa 2027 2025 tũkĩingira 2025. Yes. Ĩra Ngai akwa ũrĩa icokire ũrĩa rĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mental slavery. Yes, mental Ngai agũtherie nĩgetha rĩrĩ ũhote kũgĩa na roho wa discernment. Ũhote gwĩtaũkĩrwo Ngai no in your life na ũhote kũmũmathaga wĩwe. Exactly. To nginya wetagĩrĩre gũka gwetherwo Ngai tondũ ona ngira ngeuria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩnene wethaga ona thukuru gũtakĩrĩ thukuru mũndũ ũtũraga thukuru atirĩ atwambĩrĩrie gũthoma CRE wĩna tharĩ koguo CRE mwathomithagio ũhoro wa Jesũ ũkiuma standard 8 ũkĩingĩra high school ũgĩthoma CRE na thaa ici ndũmũĩ. What's the problem with you? What's the problem with you? Ndũrĩ wa understand na wĩna nginya digiri ya maũndũ ma gũkũ thĩ. Na ũrathiĩ ũgetera Father Mũrira gũtarĩria Jesũ no. Imagine. Ndũramũmenya. No. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũwaine nake. Kĩrĩa wathiĩ kwĩ Father Mũrira akwe kĩndũ gĩtagwo spiritual nourishment. True, yes. Oh yes. Nwanyita. Na ikari agĩgũcokagia njĩra tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wakuma. Nĩ wakũra njĩra. Tondũ ũguo nĩguo mbĩtwo. No ndũngĩnjĩra atĩ nginya thaa ici atĩ. Ngathiĩ kũmenya Ngai no. Ndũra wamũmenya. Ndũmũĩ. Athiĩ kũmũmatha. Na ndathi kũhoya. Atĩrĩrĩ. Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda andũ mũndũ agaikara 2025 tũgĩtonya. Ĩra Ngai akweherania na kĩndũ gĩtagwo mental slavery. Brainwashing ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Atĩ andũ thaa ici andũ no gũthĩnĩra marathinĩra kanitha-inĩ. Nĩtũronirie magana ma andũ magĩkua. Na tũmũndũ tũu tũtwaragwo igoti tũkuĩtwo tũtirĩ twarĩtwo njera tondũ ũguo tũthiaga tũkuanĩirwo twaregire kũrĩa. Imagine. And it is not the first time. Can you imagine? Ona hakiri ũngĩ na ha ũrathirimaga atumia na nĩacokire akĩhiana ũguo ndanirie mwĩrĩ takuĩ. Aya akĩrembo. Ũraigire. Makuzo mama. Ona ithuĩ no tũkũrore wega twakũrora wega tuone ũrĩa ũreka. Imagine. Nĩ twaguo na ithuĩ gũkorwo na arogia itũ magakũroga we ũgakua.
Yeah, but imagine akatera ruta ngoma. Taru Makenzi twagukorwo hena murogi utorogeire mundu ucio. Yes. Na agakua. Ucio nake ure wa Muranga ngaikarire. Riu ri thitu gukiora. Na mario kuo. So what I'm saying is that sometimes so kari 2025. Ni twende Ngai. Reke andu metikire kwenda Ngai na kumwihoka na kumwirahira na gwitiganiria hariwe tondu after all ri he created you na igaga atiriri augaga nyoni cia riera-ini ri ona itihandaga itire migunda itirimaga na iria ikahuruka na itire nginya makumbi o we mwenyewe akoria atiriri we ngowe na niwe ndombire so ni that na wina gwa kuhanda ithuĩ na ithuĩ ihenya rĩrĩa tũkoragwo narĩo rĩ o nginya ũthiĩ kũrũa na thiũ mũtumia anjĩrire atĩrĩrĩ thibindi nĩ ta ya mũnyoro na ta tiagas thibindi ti ya ithako thibindi gũthiĩ na twendaga gũthiĩ na nĩkĩo ũranyita mũgũnda waku ũkendia mbeca icio ũgatwara kwa mathabahu na mathabahu mau marĩa ũratwara rĩ ona ndũmakagu nĩ ma mũndũ wĩna ndaimono cia Nigeria ena ndaimono cia South Africa ena ndaimono cia Benin nĩcio enacio ũcio nĩwe watwarĩra tagĩra kila kitu ũgacoka ũkanyitwo nĩ depression akarega gũka gũgũthika ũgathiĩ kũndĩkia Ngai acio gũgũthika bagetia kĩrĩa baretia arĩkuire kũu atwarire mbia ciaku cia mũgũnda ndangĩka gũgũthika akaya mũndũ mwawe mũciĩ ũcio kana mũndũ ta niĩ hihi ngũhota kwaria na bishop ngakĩaria nake ngakĩmwĩra rĩu ũkĩhitha thoni cia mũciĩ ũcio ngakĩmwĩra ndũgekĩra ngari maguta kana kim ĩkĩra ngari maguta kaumbe ka mũndũ ũyũ wethera wa mũgũnda tũgĩke atĩa nĩ tũhoe Ngai na tũmũhote kũmwĩtigĩra